Tabonyo tote tena muhorani wa Inoro ri. Asante baba yo. Gato yako mana maina magoro ri. Maigire mitambo ine bega. Asante daddy. Thank you. Tuko tukigira live mwena wa kidogo tu Facebook page ya Inoro FM. Odo mwena kule mwena wa TikTok tu live. Na nige kule ya kidogo tu YouTube tu live. Ali othe makire ko asante sana. Asante muri adu afata. Dina muleta wo Shiko the life coach. Mastori leo ni moto. Jambo. Jambo. Kwero atia daddy. Otiono wake koko inete atonyele jamoi. Asanta. We karibu sana dewa nyele taoni. HSC waka ngaloke hana maiko jogu karibu. Thank you baba yangu, asante sana. One utukadithithie rogo thegi wajo haki koko ine. Haya kama kawaida kama dawa ni ndo akadisat kana kidogo ito tumatudai tuogerere. Haya moja ya bonus. Hello Inoro jambo. 2W majority leader. Majority leader. Pole sana. Ikiame asante weka tukisonga nayo hadi tamati. Haya tujite oro tugira dhini wa live. Tushare tunashare. Anakulike niko kitabu na miji yothe kiri kulia mitandao ine. Asante moja ya mwisho, si ndio? Good one. Hello Inoro jambo. Kuhana hata jambo hanya dhida. Niko ya muno podo utopasta kativa. Iyo ke pasta katika wage tao kumako korofo liga todo ya muguro. Welcome songa nayo hadi tamati. Hadi tamati David pekee ya korofo. Thank you. Na David modoko to faroko wake mavaki fao ine. Asante baba yo. Na ikalia ko korofo wa muguma otione pasta katika. Mwode magaithike. Thank you. Aya muri wa June gutuga turaro ko tukirongoreria maundu megie mental health ya arume. Arume tuna gathina kidogo. Shida kidogo. Kazi kidogo ni kubwa. Kichokereria choke na mugeni wito. Bibiore muthaka nikabangwire ma we wa mbura oniota noti ya ngiri no kioge kinyokia nie kwĩroragira ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe no kioge kinyokia nie kwĩroragira ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe suwa kuria mũndũ ndeyonaga nĩ kuonwo onagwo no kĩonda mua ngwĩra wĩ mũthaka na tosura thaka nginyona mĩtugo andũ manjoragia ndakũrutire kũ kĩmundi woi kĩa wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundi gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe ithe tigua ithe wa Wakari wahome thakenda na nuthu tikandiganĩra nĩguo tuonanire na kwarĩ Sunday twarĩ na wakini ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru twarĩ na wakini ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru Lili Simon Epic Studio ngĩigua ngunyerere nĩ kuona irio heu ngiuga ngũmwarĩrio ũrĩa gĩkaina ngĩmwĩre kwa mũno kĩnjĩra no sawa ngĩmwĩra njĩre nĩ handa na muona kĩmundi woi kĩa wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundi gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe Stano witũ ngũmwĩre nĩ anjũraga goyo akĩambia gũtheka akĩyunangaga ngĩmwĩra njĩre nĩ handa na muona arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagworu cigũcaina arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagworu cigũcaina suwa kuria geithĩka niĩ ndiamũithire ngĩmwĩra nĩ angenia na no ngene mũno angĩtanio naniĩ wĩna biga njega oterĩa nyendaga akorwo ndũrĩ wene rĩu nĩ
tuotumaga kingamate orimwe kimundie geke kiwendo nowe tuotumaga kingamate orimwe baba nyawera urio babos geitheka muno akenyita guoko kenjira netuthie tugateithanagie nawe mathina kuma ende oke mundi kianyitire nginya no muthe uyu nduragona kio haya basi ucietagwo mirori mulacha kitabu tumutinie oro kidogo amumugeni witu wa umuthi nerikitie gukinya studio etagwo Shiko the life coach. Hi Shiko. Hi. Hi. Poa sana. Good morning. Good afternoon. In the morning. Aria meja wa furu. Aria meja wa furu ni sawa sawa. Good morning ara maratuigwa me ku diaspora. Yes. Na good afternoon ara maratuigwa twi guku. Ni nie ndacera mucio no ngiona mucio uracero. Yes. Ni muci mwega. Muci wotu ginota. Na muci utwiraga ati mugeni mutare na nikio tukite haha. Yes. Nigetha tukiuhiganie. Akiri ni hega. Tageithia muthikiriria. Nie njitagwo Shiko the life coach na ni ndakugeithia muno muthikiriria. Na ngoragwo kundu gwitagwo Thika cukuru ya special itagwo Thika school for learners with intellectual and developmental disorders. Tukiwa intellectual ni aria twetaga tene ciana cina mental disability but rĩu ni kanjitwo nginya na circular kuma Ministry of Education. Yes. Jomo ongeta mwana wene na mental disability rĩu no wohwo tondu kwina circular atwira mabatie kwitwo learners with intellectual disabilities and acienge na ori developmental disorders. Riu ha developmental disorders ri ti autism irakigwira na teni andu ni marahitithanagia muno even today andu ni mahitithanagia ciana iria ina autism na iria cina intellectual disorder na besides being a teacher I'm also a counselor by profession. Yes. Ndina miaka 23 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthomithia ndambĩrĩirie gũthomithia 2003. Yes. And by the grace of God maundu maya ma special unit ndigitwaranite na moen ni karugendo kanene we tondu ngiambitie kuria Kenya Institute of Special Education ngeka diploma ya special kindu gwitaga emotional and behavioral disorder kugo na he undu ngiona ukibehave tu yuko studio njage gugukua tondu ringi ni out of emotional behavioral disorder. Atiriri ukiga emotional disorder emotional and behavioral disorder ugu nikuga atia na gikuyu kiega ciana gikuyu kiega ni riri ciana iria ina mitugo miregenyuku ni kuri mitugo miregenyuku na ti kwenda ni disorder ni wathe I mean kindi wite wathe ni wathe no ni kuri akurema tutofautishe kurema na kwagana kuna ngurani na wathe wa mitugo to ni kuri ciana cie wathe wa mitugo ngeka diploma ngirikia 2006 2009 ngigira degree ya emotional and behavioral disorder MKU Mount Kenya University ngirikia 2014 ngeka kindu gitagwo BSNE Bachelor of Education Special Needs Education Secondary Option. Hindi ogutiari primary so ngika kindu gitagwo Biology and Agriculture na Special Needs. That graduate 2014 ire I went back in class now for my masters in autism. Ngirikia 2017 na after 2017 ngikaigira kirathi ringi ngika kindu twitaga advanced diploma in counseling psychology. Turia hau nejikite mediation turia hau negithiite kuria Kenya School of Government na ngeka senior management ngeka strategic leadership development mudu umwe na ngeka theological education by extension mudu umwe icio ciothe. Right now I'm in class doing my PhD in autism by the grace of God. Haya ni tu focus na riri muthenya wa muthu tu focus na ni jumo ndu ni maingi tungiaririria kuja ni gutuhutiria uhoro wegie mental health ya rume tondu mweri wa turarongoria maundu megie mental health tu focus umuthi na kindu gitu autism. Utwire autism ni ki na mundu angimenya atia mwana ena autism yumaga ku o maundu ta macio. Autism ri autism ni wathe ta mawathe maria mangi twi mawathe ngurani mithemba maingi tocio ndagweta emotional and behavioral disorder wathe wa mitugo ni turi wathe wa physical ngwita atia na ni turi wathe wa meciria na ni turi wathe wa autism. Na autism ri muthikiriria wakwa mwende ni ngwenda ukurane haha ati ni kuri autism na ni kuri wathe wa meciria. Mwana wina autism ndari na wathe wa meciria. It is a neurodevelopmental disorder, autism.
ciana icio ikoragwo ci socially different yani meri andu-ini aria angiri ni urona mikire yao ya maundu ina ngurani na yangi but intellectually meciria mao they are very sharp and very bright na no wone ginya mwana wina autism akigia A no ukonaga atirire ai hena kaundu you know agithi hari ari angiri ni urona hena maundu areka ngurani na maria mangi for example mwana wina autism ri taru gukororogwo rimwe ni maremagwo ni ku maintain eye contact ni aremagwo mwana wina autism ri ni wonaga ni arakoragwo na withdrawal akihera ari angi magithakira hari ari ringi urona agithakira handu wika na tuindo twake na on the same hand kuri ona angi mena autism mbendete gutinda ndangihota guikarania twana turia tungi tondu ni akunyire gaka ni oire kindu kiene nona undu uri ungi ngitume menye mwana na autism ri ni marakara mana na manguri ndio kana ngumeta manguri ringi ekoro hena kindu gekwendaga urige gukanengera akoro ni thimu ine kunyitete no America ni the kana rigithanie mutwe tantrums yes icio nicio temper tantrums rigithanie you know etugutanie tondu hena kindu arenda gwika ati arenda kuoya again ni marakaraga na ihenya ni marakaraga na ihenya muno na matihotaga gu concentrate dainene tau ndungimwira atirire aikare haha ekiondu for ihinda inene ni ekuigwo you know attention yake ri ni ekuona ni uramuoha ni igwaga ta uramugia hakiri ni urona again mwana wina autism ri ni akoragwo na communication disorders akiaria wahota kuigwa na delayed speech gutondoira ona to gustama ni gutondoira delayed speech ri ringi twana turia maciaranirwo na twori twaririe na miaka 2 ko ringi karirie na miaka 5 kana gatiri karia nona delayed speech na ginya riria karia ri ni uraigwa ta mutarakota go communicate wega ni urona mwana wina autism na nigiri no one dara ena delayed developmental milestones taru twana turia tungi tugithie gagithie na mwaka umwe ri ringi ko ni gacererwo gathi kindu na miaka 2 turia tungi tukiambia kumingle na turia tungi cukuru ri urona ko gethe yako urona ginya mwikanitha urona gethe yako turia tungi tukiina ringi ko karugamite ogwo keroreire turia tungi you know ogwo na gatire na stress na gatire na thina no riu aciarire muthikiriria wakwa mwende maundu macio mothe ndataririe ri kwi maingi muno tondu ginya kimitugo ona mwana wina autism ni ukumenya na mitugo tondu ni ukuona muthiete mabata-ini ma andu muthikiriria wakwa mwende ukona kana kaure ni gatengerire nigetirie nikahoire mundu thimu ni pesimu nona riu ringi ni kurema ukona ni kurema kana ukaigwa we irritated na ti kwenda kana ginya gathi handu gakora andu makenywa soda ri antisi ni pesa soda ringi ona gatigu kuhoya gekuoya ihenya na kanywe tondu matimenyaga ginya gweterera gathi handu ginya ngikorwo ni handu meguthiaga maritereini na turia tungiri gathire kamahitukanĩtie you see but again tugaga delay ku delay tikuga ati dakanyita nona ni kuri ku delay no ni kuri ku delay kungi no wa delay ginya muico ndirenda kuga ginya gakua no adire ginya muico na no adire miaka 2 3 4 okiachivaga ya makoragwo ni tugaga ni hyper yangi makoragwo me hyper kana akora ringi coordination yake tondu twathekagira twi thukuru tukiina haria wakora ndarahota gukinyukia ko ni ndarahota gu coordinate moko na maguru you know no tuge bado toginye koro ni autism ati tondu ni uraremwo ni gu coordinate tondu ona uria wina wathe wa meciria rimwe ni maremagwo ni gu coordinate kana ginya mwana wina cerebral palsy rimwe nao ni maremagwo ni gu coordinate no it is still no yapiaga hanini gwe ciana autism na nikio ru waigwa mama thekagirira nikio thaa ici tutangienda kuigwa kindu takiu ati ni marathekererwo aca turenda maheo we are breaking the silence kwaria tugiona maheo mathenya na maheo nafasi ciganaine na ciana iria ingi you know the worst disability is a bad attitude wathi uria munene muno ni gukorwo na ki attitude kiuru yes ndu wagweta hau tukiaragia wauga cerebral palsy utiganu kana ngurani ya autism na kindu gitu cerebral palsy ni kini autism itiganite muno na cerebral palsy tondu cerebral palsy ri ugwaga muno mwena-ini wa physical disabilities physical challenges but autism igwite mwena wa socially
different and neurological condition. Yes. Na nikio ginya tugithia assessment joke hau nigetha tugababaunirwo wega Jomo ri muciari ungiona mwana waku ni ambia kuonania sign icio ciothe ndakwira ri ubati kumutwara kindu gitagwo assessment. Na ninyonete aciari aingi na ni sorry kuga uguo mena kadinayo urigwa muciari agikwira atiriri mwarimu mwana wakwa hano no ui no ni ndirona riri ni muiritu wa wira mataragia nake ni ndirona riri ni kuria njikaraga gutikoragwo na ciana ni ndirona riri mamu ona ni turi akiri ni ithu tutamwaragiria kiu tikio gitumi mutware assessment nigetha to rule out uguo riu uratwira wambi mutware kindu gitagwo educational functional assessment and disability assessment. Iso ni assessment igiri. Assessment area ofati kumutwara ya mbere ni disability assessment. Neo wekagwo ni madagitari. Psychiatrist. Ni kuri child psychiatrist na ni kuri adult psychiatrist. Nibyo kumutwarira mwana uyu wa suspect tena autism. Umutwarire eke diagnosis ciake ciothe oke haha to conclude twiri atiriri rigi mwana uyu uri level 1 autism kana level 2 kana level 3 level 1 ni kuga atiriri mwana we na autism yes no aranidio ga support kani ona no athomere regular school ta ciana iria ingi eguthi university ta ciana iria ingi egwika maundu ta ciana iria ingi you know arendo ga support kani kwina mwana ungi level 2 ya autism ucio ni ake ni endaga support kani na nene ona kono athire regular institution ire nenda mwalimu uri gukorwo kuori ahudhire kindu gitagwo individualized education program ngiugo gwo muthikiria wakwa mwende ndirauga atiriri ciana ici cina autism ri ciothe itihanaine nona turi atatu guku studio no tukorwo twina autism no tutihanaine na nikweretwo spectrum tondu we no ukorwo winayo no uri ureonania ri na kiria science cia kule na mwikire waku wa maundu ri ni different na wakwa na ni different na wa Gordon nona nikio tuhuthira kindu gitagwo individualized education program na ni ngukite nayo haha no ekaga atiriri ino itagwo you see this one ithu tuthomithagia mwana eika mwana eika rege tu ndirathomithia riri uhoro wa laundry taru ino ri personal hygiene nona tondu ciana icio riu eguthie level 3 ya autism ri ndangithie ndeguthie kirathi tari angi regular institution eguthomera special level 3 yes so autism ni levels level 1 level 2 yes level 3 tora tugaga tiriri mild moderate and severe now you see the severe one now riu acio ni omokaga riu stage based curriculum taruta cukuru iria ndetha ici cukuru ire ndungikora mwarimu haria githomithia ABCD ginya Z akimathomithia agekate apana tondu mwana ucio arabatara wambe muthomithia activities of daily living tondu maundu maria aruna ake manyitire ri medali ya makinyira nona nikio tuhuthira kindu gitagwo individualized education program tau no god athomithia personal hygiene utheru no riri no Jomori na Gordon ri na Wanjiku ri matihanaine hotheru ri nie ni ndirahota kuhura nguo ngihuthira thabuni na ngathirie na ngahota kwanika nake Gordon no akorwo riri araihurie mai kirai ndirahota ginya kuhaka thabuni ndirahota ginya kwanika karara haka thabuni muingi huyo good nake Jomo no akorwo ni arahota kuhura no hakinya haria ha kuhura bathi ndaraho na ni no ngorwo ndirahota kuhura nganika ngahura bathi na ngakunja nikio mwana arathomio eika etagwo individualized education program gwitu ndungikora mwarimu arugamite haria mbere to reru kirathi kia regiro ukora mwarimu arugamite haria mbere akimera rutai mabuku ithuothe tuge 1+1 guku tweaga mwana eika tondu mwana na severity yake kana na condition yake ni very different na nikio mathomithagio ni andu mena knowledge ya special needs muthikiriria wakwa mwende ni ndiracokeria nyumba ino itu ya mohoro ngatho iretu Inoro tondu fiu ta thaa ici kwina outcry Jomo ya autism ni ukirite na rate nene muno na especially kuma hindi ya covid ni ciana nyingi muno ciina covid sorry ciina autism no woria ciari muciari arakwira atiriri aca no hindi ya covid ni twehingagira muno nikiaremirwo ni kwaria nona wa delay kumutwara assessment nduka ni uka delay intervention nikio turenda ari assessment nigetha twambie intervention early nigetha ginya speech mwana ucio bie ko speech atene abie gwikwo therapy tene tondu kwina andu marenda occupational therapy nona ni akwire andu marenda therapy cia speech kwina andu marenda therapy cia mitugo na warega kumimenya tene
tutiko remediate tene mutiurungago i munini. Thank you muno mundu gwitu Shiko the life coach kijandrari guguria atia ndamya ciuria ni nyingi ndenda waririe riri tugithia na mbere na join tukurio ciuria nyingi muno kuria gwa 22989 kuri muciari kana family eho undu tocio ni uhanikaga kona maybe mwana ni aciarwo na autism kana maybe cerebral palsy tukamuhitha rero ri muciari uramuhitha kana tukambia wikania ni kiundu giekirwo ni maundu make mucie akane mugambo wa gwetirwo ngane yao akane tuthinje itwike you know ndenda waririe muciari ucio ni nyonete maundu macio muno makuga ati gwitu guciaragwo ciana cina wathe gwitu guticiaragwo ciana itarehota no anga kwanyu no anga kurogwo gukorwo ina mwana wina autism ti kurogwo yes na tikure mo aremirwo ni gupush mwana we maternity tatumia ari angi apana ni kuri causes cia autism ya berere ni genetic genetic diwe gumiuga ati ana gikuyu diwe gumiuga ati ana gikuyu it is that means no gwito warora na kula inejire no korwo kwari na mwana onge wari na autism rege sign itie rutururire muno nona none enayo ena kaundu nako nona gagoka gekitwo atia gagoka gatiganirwo nitwanyitana iwe ngenayo it causes ni brain developmental differences brain citu igiformwo riria twaciarwo ri ni gukoragwo na developmental differences rege we wikana uria brain yaku ire form ri yakwa tigwe reform na yori ungitigwo reform na yori ungitigwe reform so no ikosere how again no ikoso ni environmental factors like now for example taru kwa andu maturaga kundu gutiri hindi gukoragwo na riera rithaka buiguaga kwina emissions cia magas maranunga uru kwina factory rekona na nikyo rimwe wonaga nginya handu hagithie gwako kiganda kona andu ni maiga ithu ni tukuraga kiganda kiu giako hakuhi na mucie na nikyo na nginya iganda nyingi rimwe ni ciekaga gwako hakuhi na micie tondu ira produce iratuma environment itweke toxic nituranyitana so you can imagine mutumio ciena ihu newe ocio aina toxic environment my emissions macio madogo icio na gas icio na ndu icio ciothe those are some of the factors that cause autism na tikuga ati autism ni kurogwo tikuga ati autism na tone jiguite maundu macio muno jomo ati ndwaraciirio tene waregire gutwara njohi ati tondu wi muhonoku na kwanyu ni gutwaragwo njohi ati angocio yite ndagatuo agaritwa riu ria tuo rikaga atia aca apana na nikyo ndirakwirwo the assessment tondu wa the assessment ugikirwo assessment uguikario thi no taririo wega na winuke wi mundu mwega yes I think kuda tumaendo na wina indo haho nigetha ukitwire thukuru uyu ukoragwo ni uriku na indo ici ni ciake tuthi na mbere na gutereta thank you muno muthikiria wa Inooro FM asante sana tukirie oro hanini na nikuko ngithoma SMS ciaku nigetha tukorwo kiuria ciuria ciaku kuria gwa 22989 odo muna kuria kwa live mwena wa Facebook ya Inooro FM twi live uria ciuria ciaku Shiko the life coach handu haha tugucokeria kaida taricho Yoshoboro the legend hey well landlord weguruke toyo kimeria landlord tiga ishajama mbesa cia kunongo koreha na muturire othie na mbere kayura riganirwo niki kuhana kuma tiondo mwe yo masali ni na nongugia wanga yura ragio ni goto boni makanika nyahururu igwa mweli yo mwetu danierwa no wona ondu tenguo landlord waliganero mbesa ciakwa ciothe wanaria uyu niguo mwaka wa 10 mana ndire ndaga kuriha uyu niguo mwaka wa 10 asante ya pundani mateke gitawa gidori uyu landlord anyonetie na kanua na manioro urajaga giata mai meiroto utaimago gineo mugate kiuga dute irata thino me
waigua watha marorungie nja ugetana nguru ngatuikira nyuma na peta itiekagwa ngauga ningagika ndirucio kae wina njenderiko nguge ithe wa njogu my neighbor ikuigua nini kwionera ukiandama mutumia wakwa haho nawe ni wakamuno no kengwire ni wakunyetari riu mukwa wothe ndinaguo urendaga cia nyumba ikanjane niĩ ndũkũnjoka na thutha na kũrĩa nũgũciaregire we network wa KT Travelers Thika Kĩwara na Gatũra thogora wanyu ndĩreyoneire ndũrĩ ngerekano nongi ũracũkĩire ũramunya ibati rĩa nyũmba ĩrĩa tũkomaga noroigwo ũgacokia ndarĩha tuherithie tuno tioro kageria ũrangerera nako wathĩna ũrĩhagĩrwo thĩno wenjĩka matharagutu no mũtũri mũno ndagaga Kamau Madevu ndereba wĩhotanĩire Mwea iyo ũgĩtũkora na nuthua na engineer Nyaga Kamili Crafts Madini Warene Exporters na Githano Jamwa Furnitures Homeland tukiaria igiri ugiuka werikite otangi ukiuga ndibatie kuria nyama ndina thire waku wa nyumba munyire wa waya ngeithia wa Kirimwangi Njehu na Mwenje driver study wa trailer nyumaga maragite nyina ngoimagara tarumiare angi kiyo juke kehonga iroa kuhunduka nikiria nyoni mana ndire ndayuria ikombe fegiria nene gwakwa nonda nondu koneta iteciragia irathimo ciakwa irenjera wanyoike wakayuyu igua marua mayoro na ngwende moimite haida kwa mumbi ukunda wera ndira mbereria mande mwithaga tugaga no tuko ona ni marahe wikaro landlord geti wohoro besha ciaku nacio nĩcio ici marajerire tũrĩkanie Kimani wa Waithera. Aya, thank you so much abohorere oro hanini mururaji raja mohoria rwimbo ru twenda kuigua githomo mu twenda kuigua nyimbo cia kujomo. Asante sana ni wira wakwa no gwathika hene ciuri jingi mucukite ku mundu gwitwo Shiko Shiko the life coach no wageithie mwirire wako Muthai mwirire wako Muthai mekusalimia tena sana ndageithika muno kwanza ra birthday umuthi riu umuthi turashia miaka nake kwanza no ni my brother mwirire wako Muthai ni brother kamwe twins my brother umuthi twi miaka imwe nice one happy birthday mwirire wako Muthai good one haya nitugukorwo tukimwetha ni njue handu tukumukora no nginya arigura kindu umuthi birthday yake haya hemuruga atiriri hi Njomo njuriria Shiko the life coach ati my brother knows how to ride how to talk he's able to work but he cannot write brother yake ni ikwaria kuruta ira no arutaga maira makaida kijira ore na miaka igana no kwandika ndangihota haya hiyo autism kiuni kiguria ithatu nigetha icoke tuikia tuciomwe ati hotif ujifungue mtoto akose kulia kuna possibility huyo mtoto apate autism ama cerebral palsy ati mwana agiciarwo arege kurira no icoke no icungirire kindu gwitwo autism haya ati kuna mtoto there is a girl she doesn't talk daragia modo mengine gwikirwo ekagirwo na akichoka anoga attention yake thia kuri ndungi na ngitunywo kindu ni kurirariraga na kuiguthithia thi ndageria go translate wale kitu na kidogo hiyo ni cerebral palsy ama ni autism kwa cio ithatu nigetha tuthie na mbere na tabarira itu. Thank you. Yes. Akiuria kia mbere ni ucio woria uhoro wa mwana wa brother yake ati ni gwika maundu maria mangi mothe no ndoi kwandika
ndikwenda kuheana gitumi kiria kingigiria mwana ucio akorwo atekwandika no itumi ni nyingi tondu mwana ucio no akorwo riri ginya dara ena moko make ri ni very weak ndangihota ginya coordination ya moko ri ni ti ginyaniru na nikio tũrendaga atiriri itanamba gucokeria kiuria kiu ri anjira ingi muhe njega ni ndimwire atiriri athie assessment mwana ucio eko assessment nigetha ono atiriri niki kiratuma maundu maya mangi mothe unyite tik no kwandika ndurahota tondu man akorwo maundu maya mathe mongie tik no kwandika ndurahota ri no guthie therapist occupational therapist nigetha kana kau ri kambie gwikwo therapist ya moko kuinya ma pencil holder kuonio kunyita manyita kaguo tunyamũ twana baruni uguo makirekagiriria nigetha moko mambie gutwika strong no nginya bekwo assessment kurega kwandika muthikiriria gutingituma determine disability ni undu wa kurega kwandika peke yake acha no nginya mwana ucio kwa assessment nigetha tumenye atiriri mwana uyo ararega kwandika niki ni moko mena thina no intellectually sawa kana ginya intellectually ndari sawa kana niki giki kiria giria ndike no ginya twambe twikirwo assessment disability assessment soke tuko education functional assessment na nijugire hau wekirwo assessment ya disability niguo tukumenya mwana uyu ri ni assesswo nioneke na autism nioneke na cerebral palsy nikio raremo ni coordinate kwandika moko tondu ngeria makona cerebral palsy ri ni mari thina wa kunyita karamu uguo gutembea wega no coordination yothe ya mwiri uguo ni makoragwo na mathina maingi no nona riu twamenya thina ni uriku tari ungithie thibitari muthikiriria wakwa wonwo wina malaria uheagwo dawa ya malaria no utathiete thibitari ukwambia gutherukia miti ukaiga ati no gutiraigwa mwiri wakwa ndiraigwa tare riu reke tutige kuga atiriri araga kwandika ni undu wona reke twacecerwo twire atiriri this is a condition nigetha tuhote gucokia undu ha bata ni mundu guthie assessment wona kaundu gatara na ihenya ugatengera assessment na ugithia assessment muthikiriria wakwa mwende ndaguthaitha biu ndinyihitie ukaheana uhoro uria kuri na ngithi guo ndiraingira gwikiuria kiu gia keri special education ni umuragia atiri mwana ni aririre nigetha ukamenya atiri angorwo mwana ndaririre ri kugo he kaundu kambitie gwithega ya karioki karionda tutiriganio necessarily the cause no ungiona mwana akirega kurira ri that means he kaundu gathire na mbere arionda na nikio uma atekurira ona we kana gaku gatararira kindly my good friend the assessment na wa the assessment ndugathie kwira uri urakubacecera mwana acha mwana wakwa please uheane uhoro uria kuri tondu njokete kuona tugikirwo assessment kana tugika assessment ugakorwo ureka wrong assessment tondu history ya mwana ri uranengerwo ri na nikio twendaga muciari mwana assessment taru jo mundu ungitwara mwana wa brother yaku assessment atwarwo ni mamu wao na baba wao na sana mamu wao to niwe menake matha maria maingi nigetha ciurio irio kurio ri ni ekuhota gucokia ni ekuga atiriri ngagiciarwo ri ni ndaikarire muno ni ndaremetwo ni kugia mwana ni ndaremetwo ni gupush ndatwarirwo thieta emergency mwana ni anogeire nda you see maundu macio mothe ambirie guthie na miaka iganona ambirie kwaria igano ona tha ici ndetwaraga kioro ndukahenanie ndukaigage atiriri ona no ni twinake ri akoragwo mwega no athia nduini ri riu no ona tugukorwo na wrong assessment ugithie ugakorwo na open check tondu aciari ingi magioka assessment ri okageciritie atiriri ndoka kuheo positive ukawetereiria atiriri no wirwo it is this one or this one haya ni natwira muno mundu ni athi assessment ni athi assessment he maitu wi haria Nyandarua he maitu wi haria Kinangofu he maitu wi haria Miguta assessment ino ratwira tuthie tukumithie assessment ino ndiramwira muthire any level 4 or level 5 hospital no ngiremo ni gukinya ku ono ngithie Kenya Institute of Special Education ino ya Kasarani nimegugwikira educational functional assessment na macoke makurifae thibitari kuri uguthire ku diagnose ni getha confirmation of that condition tondu unginywa dawa cia malaria na nduri na malaria tondu ni uraigua gati sai ni cio ndiraigua muthi ndiraigua heho no igue heho na ringi ni ngai no ringi ni utengeria wanywa dawa cia malaria na nikio na ginya ciana ri uracikora mwana thukuru no ndari undwekaga mwana thukuru no ndari undwekaga na turio hau he ungi waiga nake atiriri ati kana delayed speech ri ni kuga mwana na autism to ginya delayed speech korwo mwana na autism tondu mwana no akorwo
ena dararia rĩngĩ mwana ũcio akorwo nĩ hard of hearing nona mwana ũcio akorwo nĩ hard of hearing yo twĩtaga deaf na wewe ũcoke uge nĩ autism so mũtware cukuru mwana ũcio abatie gũkorwo cukuru ya hard of hearing iria tene twĩtaga Kamboy school for the deaf example mwana ũcio abatie gũkorwo kũu rĩ ũkaiga atĩrĩ nĩ ndirĩ nĩ arĩ yakwaya so ũgakora nĩ acereirwo nginya gũthoma sign language tondũ tũrĩte ũregete nikĩo ndĩra insist atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa mwende ũndũ wothe wa mbere waria raise mwana waku ena kaũndũ mũtengerie assessment nigetha nginya gĩthomo gĩake rĩ wĩrwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ thukuru ĩno kuma mũthĩ tiga mũtwara thukuru ĩno mũtware thukuru ĩrĩa nĩwe gũteithĩkĩra mwana ũyũ rĩ especially ta tũrarĩrio mũthĩ mena autism mwana ũyũ ena autism ciana cia autism rĩ nigetha to reduce hyperactivity rĩ itiendaga cukari mũingĩ itiendaga mitu ngano nyingĩ itiendaga matiendaga iria rĩingĩ you know diet uthi kwĩ nutritionist akwandĩkĩre irio iria mwana ũcio abatie gũkorwo akĩrĩa na nĩkĩorona rĩrĩ nginya twana tũingĩ tũrandire nginya kwaria nĩ gũcererwo ti gũtĩra delay rĩ na gĩkũyũ rĩ nĩ gũcererwo na gũcererwo ti gũtĩra no gũcererwo gũkũ rĩ duration ya gũcererwo rĩ ũkũdetermine nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa tũre behave ihinda rĩrĩ tũrĩ acerere thaa ici tũcereirwo rĩ tũre behave atĩa nĩ twĩtĩkĩrĩte mwana na condition nĩ twĩtĩkĩrĩte mwana nĩ abatie gũthiĩ therapy nĩ twĩtĩkĩrĩte mwana nĩ abatie gũthiĩ kwĩ nutritionist nĩ twĩtĩkĩrĩte mwana nĩ abatie gũkorwo ina special school kana ina regular school but agiatendwo nĩ mwarimũ who is specially trained haya ciũria nĩ nyingĩ ũrona ngĩkwĩra tũthiĩ tondũ ciũria iraingĩra gũkũ nĩ nyingĩ mũno na rĩrĩa tũkorwo tũgĩta ciothe na no twĩra kũrĩa thukuru waku kana kũrĩa ũgĩthomithagia no twĩre ngĩenda ũnjoke nĩ ũkũnjokeria ũnjĩre tũtwara ciana citũ thukuru irĩkũ nĩ private thirikari hihi kwĩna cukuru cia thirikari tũngĩtwara ciana citũ kĩu nĩ ũkũnjokeria hi Njomo my daughter does not speak mauga mwarĩ ndaragia na ndahotaga kwĩhe irio wega ndahotaga gũthiĩ kĩoro ona nginya poti-inĩ ndangĩhota gũthiĩ no nĩ arathiĩ anatembea hiyo ni autism bado tũkaricio ciĩrĩ horo wĩgiĩ thukuru na ikiamu haya ũhoro wĩgiĩ cukuru itũ ĩkũrĩa Thika ĩtagwo St Patrick Special School for learners with intellectual disabilities and developmental disorders ici nĩ ciana cina wathe wa meciria na ciana cina autism na ciana ici citithomagĩra kĩrathi kĩmwe mwana wĩna autism na mwana wĩna intellectual disorder matithomagĩra kĩrathi kĩmwe tondũ nona nĩ condition igĩrĩ very different this is a neuro developmental condition autism neno nĩ intellectual condition nona koguo no nginya ũrĩa arĩa mena arimũ ao kando nĩ cukuru ĩmwe na aya nao mena arimũ ao kando na nĩkĩo tũkinyaga tũkaiga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa mwende wathiĩ kũrĩa mwana waku arathomera na nĩ ũrĩa araizĩte mwana waku ena thĩna mahoe advice na maga gũkorwo na advice njiganu mangĩkũhe wĩtware kũndũ gwĩtagwo Kenya Institute of Special Education kana thibitarĩ level 4 kana level 5 iria ihakuhĩ nawe tondũ tarĩ cukuru rĩu kũrĩa ndĩ nĩwanjũria kĩũria kĩu ndĩgĩcokie rĩ na no ndĩ na indo nyingĩ haha metha igũrũ rĩ cukuru itũ nĩ stage based na stage based nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ accesswo nĩ onekane na autism na autism ĩno nĩ onekana atĩrĩrĩ ndangĩhota gũfit nĩ twararia ũhoro wa inclusion mũno but harĩa tũkinyĩte ta bũrũri you know tũtirĩ tũrakinya atĩ handũ harĩrĩ atĩ mwana ũyũ wĩna severe condition rĩ nĩ kũhota gũthomera kĩrathi kĩmwe na mwana ũyũ na mwana ũyũ regular nĩkĩo rĩu ithuĩ twĩ stage based atĩ ona ũngĩingĩra kũu na mĩaka 20 tũgũgũtreat ta mwaka ũmwe to no ũkorwo wĩna mĩaka 20 no ũrebehave ta mũndũ wĩna mĩaka 2 kũu nĩkuo tũkwambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo activities of daily living ĩyo ĩtagwo foundation na nikio ingĩenda tondũ nĩ wari horo wa macukuru nĩ ingĩenda kwĩra mũciari hau wĩna mwana wĩna autism ona kana private ndirahũra private no wamba wĩũria atĩrĩrĩ kwĩ kĩgeranio rĩeka tondũ nĩ kũrĩ igeranio ciana ici ciĩkaga ti kuga atĩ tondũ mwana na wathe ti subjected kwĩ igeranio NEC kwĩna assessment ĩtũheaga cia ciana ici na maassessagwo kũringana na readiness a very friendly exam angĩkorwo wanjirũ nĩ ready ũmũthĩ nĩguo gwĩka kĩgeranio no akorwo ti ready ndegwĩka kĩgeranio ona mwaka ũyũ no ũkorwo niĩ na mwana no mwĩ ready cukuru gwĩka kĩgerio ndegwĩka kĩgeranio tondũ ĩkaga kũringana na ũrĩa
ready akiuma foundation eke kifrea Kenya foundation level assessment nigetha thie intermediate no mabagia ko introduce ro mwanaka bie ko ni oretwa reke kana no amenya kwandika akabia ko introduce to namba wak kuma hau agathi kundu twitako pre-vocational dredo thikiririe muciari wako tondu muthitwari oro autism nigetha cukuru ro twarite mwana waku ri unjire kana ni oro waigua indo ta icio na korwo nduru waigua umenye you are heading the wrong direction tondu mwana wothe na right ya guthoma sorry to say amwe ni maratwara ciana cukuru no handu ha cukuru mwana ucio daycare sorry to use that word mwana cukuru no rare ha very expensive no mwana ucio daycare tondu cukuru ndire mundu train to guthomera special urare ha 100 no we tondu muciari urenda mwana akweherereri ukamuneana no gakena muno reke ngwire thamiri citu ni ire tucirithia tondu hindi gakinya mwana ucio ndegutuika independent ndugutura muoyo mwana ucio kamutigira u mwana ucio ndegutura cukuru iyo mwana ucio ndegutura kou nikio mwana ucio enda ku introduce riri kwi activities of daily living nigetha agetidia nigetha ageturia nigetha ona riri utari hori ni aramenya kumenya atiriri ni ndrenda mai ni enda kumenya atiriri ni njiguire heho ni enda kumenya atiriri you see na no gukiri angi aria very severe gutari development gutari any milestone ma achievaga na still no aitu muthikiriria ndirarikana muciari urokire ranjera riu nie mwarimu mwana akwe na miaka 20 ngumuhire kuna ni aregire ku achieve any ono cio tara achieve any dawa yake turi onayo tondu ni aitu and we must accommodate them cire cingihire guku ndagika igiri ucokerie uyu ndagika igiri peke yake ni gatuthi mothe-ini ya mohoro ucokerie uyu urauga akana gake gatithia ta guthie kioro ndatha kwihe irio wega ucokanirie na giki gucaguro kire kubwathani ni nyingi muno haya cokania giki my Caesar for 10 years hajai ongea na akona autism atabai ongea cokia kiu na ndagika 2 thank you ucio tari na speech jatwirite kana ni ekitwo assessment kana dekitwo tafadhali undu wa mbere abodi we ku assessment nigetha tumenye atiriri niki giki kira delay speech gia keri your sister na miaka 10 ne na autism na daragia ni akaria kana dakaria tugire delayed gucererwo ti gutira na no ucererwo na wage gukinya mundu mugi ndari mihere ohoro no ucererwo na wage gukinya na no ucererwo no kinye koguo muthikiria wakwa mwende ambia gutwara mwana ucio waku speech therapist ni egukwira atiriri mwana uyu ri tugutwarana nake 1 2 3 na korwo ndakari speech therapy ni ekumenya na kurifae cukuru ya hard of hearing nigetha mwana ucio introduce sign language as early as now. Thank you. Tugicokereria ndijwe ciira ni nyingi na hehi ni gutuhe ciaku cia thimu na kuria mundu angikuona to ndaigua wina ndeto no horo. Thank you muno mundu gitwo Shiku the life coach. Thank you. Tubututhie metha-ini ya mohoro na mundu gitwo Ng'ang'a Njoroge tugicokereria tuthi na mbere na tabarira itu ya kuihoria ni gitagwo Jomo wa Nyathira. Asante sana. Asante thina mbere na kia ciuria ciaku ciothe ni tukuhota gucokia iria tukuhota ni tukugeria gucokia iria tukuhota twakire mwori ni tugethana na Shiku the life coach ni ngumuhe namba cia thimu na kuria ungimukinyira kuria kwa 22989 ni kuo guthoma message ciaku ciothe thaici ciandite wega ni thaa kenda tuthie mohoro-ini na Baba Win Woza mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe mogene motare. Inoro FM haya weka kaende Inoro miaraho thaa kenda cia miaraho ngumanyithie mamwe ma maria turi namo gicunji kia ikaria gicua-ini ni marutite mahite itura igoti nene
ria gukindira kuhagurwo kwa munini wa kerwa wa president Jeffrey Rigathi wa Gachagua makiaria mwena wa Fontanella kuria Mombasa moigite igoti riti na Gachagua kihoto ona thengia wa kuga kihoto giake ne kiagararirwo maroiga uhondo ucio ndubataire tonyitanire na mwandiki witũ Francis Madina akiatumenyithie kana tuthikiririe mawoni ma ikari acio. Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyitana njĩra njega ndĩgũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombasa na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na maoni ma mũingĩ tũkĩigua marakiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ itua rĩa igoti mũthenya wa ira kũrĩa rĩragĩthire na mbere na gũkinyitĩrĩra kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria bũrũri-inĩ Rigathi wa Gachagua tũkĩigua maraiga atĩa kana hihi itua rĩrĩ nĩ maroneka rĩrakĩrĩ itua rĩa ũma na kĩhoto na magĩtwĩre itũmi ciao nĩ irĩkũ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo James Wanjohi Kĩrĩra na igoti ira nĩ rĩatuire ũhoro wa Gachagua na tũrirona igoti rĩu rĩahua nĩ rĩetĩkĩra ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kũhe Gachagua 50 million iyo tĩo bandĩki ĩrĩa ĩragĩrĩire tondũ autuo atarĩ na kihoto gĩake nĩ kĩraimithirwo rĩu kahinda-inĩ gaka Gachagua kĩrĩa bataire eke nĩ eke appeal to the court of appeal nigetha akorwo akiona ũma wake. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Njũgũna rĩu nĩ maragĩtarĩria ndĩrona ona ndinona mũndũ ndonire marataragĩrie marauga atĩ arahagũrirwo na njĩra ĩtarĩ ĩtagĩrĩire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no rĩu magacoka o enyewe nĩ ndĩronire makĩhĩgĩca makiuga tũmaũndũ tũmwe tũtagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo kuonania nĩ kũrĩ maũndũ matigarire rĩu ngauga atĩrĩrĩ nĩ tarĩ ũrĩa wonaga atĩ hena mahĩtia mekĩka no marathiĩ maramanyihia maratuĩka atĩrĩrĩ nĩ tarĩ kwasiumu marathire maasiumu no enyewe majaji nĩ maretĩkĩrire atĩ kĩhoto gĩake ũngĩthikĩrĩria wega cio cirathire kĩhoto gĩake gĩtirarĩ kĩrũmĩrĩre wega ũrĩa kĩagĩrĩire niĩ nguona agĩrĩire nĩ gũthiĩ court of appeal tondũ ciũria icio ndĩronire cikĩũrio hau nĩ mawakiri make nĩ ironeka nĩ ciũria genuine ngetha kuona magĩcokia ciũria icio majaji ma court of appeal. Kwa marĩtwa njĩtagwo Irimũ ndĩ mũikari wa Mombasa ciũria ũcio wa gĩtungati witũ Gachagua ira ndũnatwarithio wega matinatwarithio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ maragĩrĩire matwarithie ciũria ũcio ũrĩa wagĩrĩire angĩkorwo nĩ ũguo rĩu no agĩrĩire gũthiĩ magoti maya mangĩ nĩguo ethe kĩhoto gĩake kũu kũngĩ. Thengiũ ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wao na maoni mao igũrũ rĩgiĩ itua rĩa mũthenya wa ira kũrĩa marakiuga nĩma matirona kaĩ kũrakĩrĩ na kĩhoto na makiuga atĩ nĩ wega Rigathi wa Gachagua akorwo agĩthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko nĩgetha akĩonekana hihi nĩ egũkĩona kĩhoto. Thengiũ ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩa studio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho cia mwanya Francis Madi. Arutani a Natharĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marokire gũtabania mũrũrũngano makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Arutani acio matabanirie mũrũrũngano wao nja wa kĩhingo kĩa wabici cia gavana Irũngũ wa Kang'ata makĩenda thikĩrĩria makaya mao hamwe na maũndũ marĩa marenda mathĩngĩcĩrwo nĩ nyongerera ya mĩcara na oho mandĩkwo wĩra ta aruti wĩra a gũtũũra. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Mahinda kwa mahinda arutani a Natharĩ kana ECD makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Murang'a makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Rĩu to mĩrũrũngano tu ĩndĩ mathaganĩtie mahoya nja wa kĩhingo kĩa wabici cia gavana Irũngũ Kang'ata makaina nyĩmbo cia kwĩhe mwĩhoko na matirĩkĩirie hau macokete magatega gavana mahoya-inĩ makĩenda igue kĩrĩro kĩao. Gavana witũ wa Murang'a County nĩ mũwatho na no nyende arore ũhoro ũcio wa arutani a ECD one atĩ si haki ti kĩhoto kũima mwarimũ mũcara wake. Mamwe ma mendekithia mao nĩ kũria thirikari ya kaunti mandĩke mũtaratara wa gũtũũra hamwe na kũmongerera mĩcara ta ũrĩa igoti rĩathanire. Magĩũka magĩthikĩrĩria mawoni maitũ magĩtwĩta tũthiĩ tũkaranĩrie. Rĩrĩa twathire tũgĩikara thĩ nao nĩ twamerire ũrĩa ithuĩ tũngĩenda tondũ nĩ kwarĩ na ruling ya igoti yaugĩte mwarimũ wothe arĩhwo kũringana na SRC nĩ kuga atĩrĩrĩ mwarimũ wa certificate aheo mbeca iria cimwagĩrĩire, mwarimũ wa diploma aheo mbeca iria cimwagĩrĩire na mwarimũ wa degree aheo mbeca iria cimwagĩrĩire. Maugĩte makoragwo makĩrutĩra ciana wĩra mũnene na ndũngĩigananio na mĩcara ĩrĩa makoretwo makĩrĩhwo ya igoto. Kama hawa wataandikwa, what is the effect? The effect is most of our students wakiingia study 1 hata kuwa kijua kufanya anything and that will affect all of learning process kwa sababu ataenda study 1 kufundishwa mpaka kuketi
kuketia poti, kwa sababu hao ndio wanafundisha kuketia mpaka poti. Basic learning, basic system of civilization. Ona kuri uguo thirikari ya kaunti kuhitukira mwandiki wayo Newton Mwangi ni irekereirie marua magitariria ati budget-ini ya mwaka uria turaingira wa thirikari mbeca ciao cieho na mundu ariongagirirwo mucara kuringana na githomo giake o mwaka o mwaka. Omenda gutwandika na contract maracoka maratutumira contract irauga marongerera mwarimu wa degree araheo 10,000, mwarimu wa certificate wa diploma araheo 3,000, mwarimu wa paia, mwarimu wa certificate araheo 4,000, nao interns tutiramenya mekuheo ki. Contract iyo hake anda magacoka magekira mawatho ati wana wasaina contract iyo ndukanarie miaka ene etathirite. Koguo na maundu maria mothe murakoretwo mugiteta taru uhoro ucio wa kurihwo alia kurihwo graduate ati mathirira hau wasaina contract maundu macio ndwagirwo ni kumetia ona hanina ungimetwe kwina consequences cigukuboro na tukona uguo ni kuhinyeria mutumia wa Murang'a ucio witagwo mwarimu wa natharĩ kana mwarimu wa PP1 and PP2. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Kang'a wa Njoroge Gashomo Foreman. Yes, Baba Winbuza. Ndukire kwa muthuri. Ndio kwa wega. Ehe. Tutikiri hana shiko. O mwena shiko hau. Shiko the life coach. Nindiramuthikiriria haha. Yes. Na ni arashira wega muno oro konainie na thina ucio wa autism. Yes. Na akautadiura na njira njega. Na akinyira hau akinyeire. Yes. Ataithia andu aitu. Wina kiuria ungiuria shiko aria na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Shiko. Shiko ni akuigura microphone wega ni mundu gwitwo. Hello, yocio nie? Yes, Shiko, how are you? Poa sana. Ni ndiraigua nderetire mwene hau na mundu gwitwo Jomo. Niguo. Na ni urashira wega muno. Thank you. Twanageria kurania ciuria nyingi muno ciĩgiĩ thĩna ũcio wa autism. No thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ ho mũnene mũno na wonekaga matũũra-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ aciari kũhithĩrĩra ciana icio mũno. Na ndiũĩ nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra nĩ mwakorwo mũkĩhinyĩrĩria na kwarĩria aciari nĩgetha metĩkĩre kũrutũrũra ciana icio. Nĩ tondũ thĩna rĩrĩa woneka rĩ nĩ kaba warĩtio. Nĩguo. Problem spoken is heavily solved. True. Rĩu mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwahamasisha aciari? Gũtigĩrĩra nĩ twakinyia ndũmĩrĩri ya wathe wa autism kũrĩ aciari. Nĩ tũthiũrũrũkaga makanitha-inĩ na tugathii nginya micemanio macukuru-inĩ, nginya macukuru ma ciana iria itarĩ na mawathe, tondu urekora nginya macukuru macio ũragiura urakora kwĩ mwana wathire kũu no aikaraga handũ kona handũ thutha eika, tondu rĩngĩ arimũ nĩ marigirwo nĩ ũrĩa marĩkaga nake, no nao ti kwenda kwao nĩ tondu matirĩ na ũigĩrĩrĩku wa kĩmathomo ũkonainie kũ attend ciana icio. Na forum nyingĩ tugathondeka ndarua aciari twameta micemanio tukamera riu ona inyuĩ riu thii mutuike you advocate na mutuike ambassadors ya ciana ici na mumere inyuanyu ni mutwarite na mukona maciaro mega so na inyuĩ kinyia indumiriri na tariu thaa ici uguo ndiguku nyumba eno ya mohoro ri njukite guku ni tondu woguo nigetha njire aciari ati wathe ti kwiremwo na gukorwo wina mwana wina autism ti kuga ati ni wahitirie ati kana ndui ti ati ni warogirwo ni to ria kirikano gwitwiraga ati ciana cio ciciaritwo uguo ni undu wogo ciwaritwo aria mwathani na nikio nake Ngai nginya hete andu ugi wa guci assess makona uyu ni wa autism tondu tene hau gatene Ng'ang'a wa Njoroge kono uririkane hau gatene piuri ithu tugithoma gutiari kiugo autism gwaturaga mento no ona mari okuo no riu Ngai ni ahete andu ugi magatofautisha atiri ni mwana uyu gukuhakirie sawa no riu ki social life ri ki mitugo ri niguo atarahota kunyitanira na ki communication uguo niguo atarahota kunyitanira na andu aria angi nayo na thirikari through Kenya Institute of Special Education ri igagitrain arutani acio nere makoragwo haria Kasarani haria sipe hau opposite hau uguo thank you hau uguo ri arutani ni matrainagwo kiria specific guthomithia ciana cina mawathe different
taruni ni thomeire riu ici cina autism thoru ngi githomeire degree na masters na ni ndirekira PhD waigua hau ni ndaigua hau athomete degree na ni turekira riu PhD ni turathigika riu ndikirathigika PhD ya autism na ciari thiko ici at least maririo ni undu uria thina uria wikuo Njoroge ati Njoroge sorry ng'ang'ari thina uria wiguku bururi-ini nginya wa kimeciria nginya wa kiri niguo uratuma nginya muciari etigire guthie kurorerwo mwana tondu ringi uguthie kurorerwo mwana wirwo mwana oni arenda therapy cio ndiri na mbeca cia kumutwara mwana oni arenda special attention ni ndiri na mbeca cia kumutwara cukuru ya special you know mwana uyu ri ni ararikwaya maundu you know maundu mothe ararikwaya you know individualized attention riu muciari akona ni ndihota maguhinga wira ena demand ni nditu muno koguo o tukiaragia ri na ithu turi o thirikari nawe twicirie mwena ucio nigetha riri tugakena tani ngakonde mundu mukenu muno riria ngaigua ati muciari wina mwana wina wathe to autism wathe wothe ati ni athie thibitari na gutire kindu aniana no ritwa ria mwana neana kana mwana ni arakoma kana ndarakoma mwana ucio agathondekwo bure tondu tari macukuru maria turiri kwina ciana irahuthira ndawa kwina mwana wina autism na ni epileptic at the same time so riu nura imagine muciari ni arahire mwana ni boarding ni ndawa ni ithirire muciari kinya ndoro ya thimu tondu ararigwa ro ya thimu eke atia aro ya mwiri atia na mbeca ndari you know ngaigua ati hario na maundu maingi tubatie gwika maingi muno na itemi nene muno thirikari kwitukira ministry ya special programs ni bataire gutacokia makinya nigetha riri ciana icio cigie na muturire o wa kawaida itige kwimena itige kwiyaga ni citu na nituciendete na ningiri o tugikirie taga awareness na sensitization ri tongagikena na ni ng'ang'ariria ngoka guku niguo ndrera njomo riria ngoka haria gate gore gate ndahingirwo ni mwana wina autism kuko na autism ukiguga ndangihota kurungama gate no aremo ni guikara thi haha njomo ikarite kana ha gondo ni ikarite no ahote guikara haria gate-ini no ahote guthambagia cioro kuria thiini you see at least inclusivity nigetha tondu turarigwa atiriri tukire nao muno no transition to the world of work exactly you know thirikari ni rageria haria kuhota no riu transition to the world of work tukamanengeraniriria kwiu tukamanengera na gucia riu campaign yo wambikite ri niguo mwisho wa uhoro na muthia wa uhoro ri no iri ciara matunda no wakorwo kigweta ri no uri makora maofici-ini matiganite kambuni-ini ngurani mahetwo mawira manene na to guthambia cioro no marute na mawira mangi manene nyihoro ama aje yukaga haha kanyandikira ngathoma ibia cio to wira ni wira agu akiri hega muno kwanja riu ri he muthuri witagwo Komothai Finest ni kumumenya ni ndamumenya no amumenya muno tagwo muiruri ni mucogothi muno ni mwana uri acogothi muno ino wa Eastern Central Africa riu ndarahutika ni aranjira nena birthday ati irari umuthi kana ni umuthi umuthi niguo na birthday we nae mundu witu akihораgira muiruri mundu ni ahoragira riria na igongona ni kana muiruri yo tutanga ararigire gitangatho kiu muiruri no kundanga arandanga njiraga no igua andu ni athomu turaga hau githomo ndu wongerera riu we muiruri onae wongereire kiriko riu we ndio gutinda ukinjira oro ithomo no MC ithomagirwo ucoke cukuru uthomere MC umuthi turashia nake miaka riu na turi anyino maru umuthi twi twins ni your brother ni next week Tuesday riu ndimutige riu nani ikorwo i birthday yakwa yes riu we nake who come first me you are we muiruri wakimenyagirira mwaro wa matuguo to ni itwe mbere ni itwe mbere we njomo we tia guthukia family ino ndakena ni kumenya muiruri ni your brother yes my brother na ni jamba njega muno no ucogothi ingihagia ni ucogothi muno no ngai no mwega tondu cogothi ucio wake niguo ariagira no ucio kiri mwega kabisa riu mugie na mahinda mega ngirikiria show mwe na njomo njomo no gundigithitie tondu ndarora hau kuonete tari mahwa ma beni ko ndirona ndandacokana na ni shati riu ni ngonete ta kina gani ndiretua mundu sawa Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Jomo wa Nyathira ni ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria nĩ tũihũrie. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria, urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ hete arĩmi mwĩhoko nĩ marĩkinyagĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda mategũcarithirio. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũrĩmi Rashid Ator nĩ acokete gatetera mũbango wa thirikari wa thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ akiuga nĩ ũgacarithĩtio makĩria. Katora ugite mwaka uyu namba ya ngonia cia bataraitha iria arĩmi maroire nĩ milioni 7.5 ikĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ngonia milioni 3.5. It shows that the farmers are actually out there making use of the fertilizer to ensure that this country has enough food for everybody. We want to assure the farmers and Kenyans in general that this program is still very much on and it will be implemented efficiently. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio kũhĩmbĩria mathomo ma kũrũa na tũtambi na mĩrimũ kũrĩ mĩmera na njĩra ya thĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Nderetana rĩkĩtio nĩ rũhonge rwa thirikari rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa Horticulture Research Institute mwena wa Delview Kandara kaunti ya Murang'a, kũrĩa rũhonge rũrũ rũthaithĩte arĩmi kwĩyumagĩria rĩrĩa kwĩna mathomo ma monanio ma ũrĩmi. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Kũringana na rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria wa ũrĩmi nĩ atĩ kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga arĩmi mage umithio mũkinyanĩru nĩ kwaga mathomo ma kũigana megiĩ ũrĩmi na makĩria mũno kũrũa na mĩrimũ ya mĩmera na tũtambi. Tukavonia wadudu, tukavonia mĩrimũ na Joseph Njuguna ũmwe wa arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũthuthuria akiuga mahinda kwa mahinda rũhonge rũrũ nĩ rũkoragwo na ũthundũri ngũrani ta wa kũrũa na mĩrimũ ya mĩmera, mbegũ njagĩrĩru makĩria cia kũhanda, ũrĩmi wa kĩrĩu na ũrathĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie gatagatĩ ka mangĩ. No kaingĩ nĩ rĩrĩa arĩmi mateyumagĩria kwamũkĩra mathomo ta macio makũhota kuongerera maciaro mĩgũnda-inĩ yao, ũrĩa mekũhota kũnyihia thĩna wa tũtambi tũrĩa tũthũkagia irio na kinyagia ũrĩa marĩhota kũiga irio icio maruta kahinda kanene ogo ni market makahota gukorwo ni meigite indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ market ĩtarĩ njega makaiga kinyagia hĩndĩ ĩrĩa market ĩgakorwo ĩ njega. Na nĩ kumana na rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩ mwena wa Delview Kandara rũrahoya arĩmi kwĩyumagĩria rĩrĩa kwĩna mathomo kana monanio ma ũrĩmi ta marĩa magakorwo gũkũ Gatano na Jumamothi ĩno rũhonge-inĩ rũu. Nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa ici ciĩtagwo herbs and spices, nĩ ĩrĩa njega mũno gwaca kũrĩ andũ aya nyinyi no mathondeke mbeca raithi. Mĩthemba ĩrĩa mĩerũ twĩnayo ya mbegũ ta ya mboco itirĩ na thĩna wa ngasi ona mũndũ arĩa tũgakorwo kinya na andũ makaria ũhoro wa ngũkũ. Ngĩmũrĩka ngorano ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na macira matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
wi muhuri wa biacara ikonainie na maundu megie urimi na uriithi wa mahiu na nguku ndwagiriirwo kwaga stock ni undu wa kunyihirwo ni mbeca tondu Avenues meho ni undu waku magukombagira kuma ciringi 200,000 kinyagia milioni 1.5 niguo gukuhotithia kwaramia biacara yaku. Avenues memwena wa Laikipia County matura-ine ma Sipiri, Durumo na Kinaba na makiuma Laikipia maraingira Nyeri County tariki 16 mweri wa gatandatu mwaka uyu ukocemania na Avenues maguteithiririe kwaramia biacara yaku we urutaga biacara ikonainie na maundu ma urimi na uriithia wa mahiu na nguku. Avenues ni etikirie gugukombera mbeca ni Central Bank of Kenya. Rũbororo nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi ĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Samido ndirĩnda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga biuta no rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka Oi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ Mofam orange ya avocado blueband ya mkikuyu ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũyũ marume ti mairanga nikiarume turwamba turingaga nguo hano take. Aya, asante wega horora uguo mundu ugitwo Samido ribure muno tukinyire wega tha kende katukendeka ni 22 kire gituma ngoro ngirugamia rwimbo ru ni ati maundu ni maingi kundu guku ndienda gukorwo ngiteanga mahinda na tigire direct ni wa topic tu ya muthenya wa mu taririe horo wa kindu gitwa autism hari ciana tukauga ni breaking the silence ni mundu witagwo Shiko the life goes. Ndiye huyo sasa. Asante wega na ni happy birthday bado. Aya ndani kabisa tuna shuhudia nyingi muno kundu guku na ni shuhudia ko tugitako utulithiana Benedict itu ya muthenya wa muthi no mbere daya hando na wina indo ci haha nigwenda udairi horo uciegie na nigetha akokire live mwena wa Facebook page ya Inoro ikuri indo ci haha cirarĩrĩrio nĩ mũndũ gũtũ Shiko the life coach. Indo ici rĩ indo ici cithondekagwo nĩ ciana iria cina mawathe to autism peke yake na kuringana na level ya mwana o to ria tugire tondu gwitu mwana ingiraga uria waingira niguo tukuoyaga ambia amenya activities of daily living ndiwe ngigo kanega matariria wega ndimere foundation gukoragwo ki intermediate pre-vocational vocational riu ciambagia uthondeko ni aria me pre-voc na aria me vocational no ria mathondekete tu indo tuthaka tondu nakeri ndu ahi mundu tara ciana ici ciekaga atiri na igua ndenda kwira ciari muciari we wina mwana wina autism hau matiheagwo instructions nyingi at the same time na matiendaga kuguthukirwo tafadhali no itha ici turauga atiriri ati tukumarera uria twarerirwo mwana wina autism ndendaga kuguthukirwo it is come let us reason together nendaga kindu programmed tio muthi uige poti haria agiko ni kumuto uramufundithia go toilet training tuige poti haria ucoke ningi ndegikewenga korwo ni meheririe endaga hau anyita na nikiona nginya magithondeka indo thako tondu already ni maingirite matrainitwo ni arimu you know who are specially trained kugo ni ekuhota aiguikara thi aga concentrate na gathondeka kanyamu ta gathako nitanikirwo thondeke automati tutu nginye no imagine nginye ici cia kuranga riu ningirwo ndikiete no ri ni urona o mundu ena kiheo giake na Ngai witu ni mwega tamaka ndaimaga tamaka no nginya akuma giki agakuhe giki taru nona gaka rogo eno cukuru itu sponsoretwo ni Catholic no taru rogo eno ni ya PCA tondu kwi PCA mahete ciana order mamathondekere ciondo cia muhothi
nona na ciarĩka no ngahũra mbica na ngũgũtũmĩre cia beads na nĩmoka kũmacerera makona wĩra ũrĩa marutĩte makamera nĩ mamatigĩra order nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũciari wakwa wĩ ũrahitha mwana hau nja tafadhali mwana ũcio tũrehere mwana ũcio na kĩndũ we ndũngĩkĩona thaa ici no tũrehere ithuĩ nĩtũgũgũteithia gũkĩona and again onakorwo wĩnake narathiĩ regular school mwana ũcio ũgatigaga kũmũtreat ta ciana iria ingĩ nona already wena condition ũgatiga nĩ mũremi nĩ ararũgarũganga nĩ areka atĩ aca onawe nĩ ũrabatara therapy muthikiriria wakwa mwende we wina mwana wina wathe ona utarĩ na mwana wina wathe ikono marabatara therapy ri no imagine ura wina mwana wina wathe arabatara atia because you can imagine we are already in a sick society whereby we are talking about mental health they aga kiki no imagine atiriri muciari wina mwana wina wathe ena kugire ma mental career issues ni undu wa economy uri ohana ura expect muciari we gukorwo atia arenda ku handle with a lot of care na nikiona ginya ciana ici ni mwere ikireka gukinya haria ciendaga tondu already irarerwo ni caregiver already murwaru meciria ni undu wa stress kugwa karemo ginya riri ni ku make the right decision cukuru iria ciana ici cenjagio ni cukuru magana na ti kwenda tondu muciari aramutwara haria akona tataneka atia tataneka wega ningi akamureha hangi na nikio nigetha utige kumurugarugia uguo wothe ri wa mutwara assessment werwo cukuru irio kumutwara mutware no twike patient watwika patient nikio gutuma indo ta ici njomo no ajuri horo wa indo ici itingithondekwo ni mwana urarugaruga cukuru imwe nengi no nginya ithondekwo ni mwana already wina gikindirio kia meciria no ituonaga ta matangiga gikindirio kia meciria magiaga muno ta maka na ithu nawe ugakorwo we patient mwalimu uri ura muthomithia agakorwo we patient na iyo no gakorwo na ngoro nene you must be accommodative taru ira turathina na turatwika na bemwe korobas ndirarie ndi mutumia mukeni muno ndoto nawe ukikamarute yo mamenye niro tha ici hoine ningi ugithie uracoka square zero ciira ndi nyingi muno na ikiri ni giakwa personal gutiri mwana utari muremi kana gutiri mundu utari muremi ciana ici cina autism kana CP ri tukuma discipline atia riria wona mwana utahitia kana discipline yako yawe hana atia tukuma discipline atiriri it is ne share guku ringi remedy kiria ku remediate behavior ri ne tondu kwina intervention measures nyingi cia ku remediate behavior tau ne tuge ringi ri ni tuge mwana uyu ni endete kwirora TV muno nona na no ari raizi TV iyo you know he kindu turiganagirwo muthikiriria that association brings assimilation nona mwana we associate na TV associate na katuni kuko ginya tume undu twake tumithakire twake tuothe ri arikaraga ta katuni na ti kwenda akirikiria socialize nakio akirikia mwalimu wake wa mbere akiri katuni kugwa kiriwe wa mufundithia you see now na nikio ndreiga ginya discipline ya ciana ici ri ukumu discipline we na uge muingi muno ukamwira atiriri sasa hii TV uriroragira warikia homework na TV ginya thaa imwe cio tuku cia kinya habari tuona ni toro thimo ni kwamba gugutunya akuriro hanini acoke akire tondu ici ni mathukitie tondu imagine already mwana wina condition arafu ni ikara environment ni itaramuteithia gusolve nona kana ku remediate behavior nao iwe nginayo taru ngeria rais taru kirathi ngeria rais mwana ni munegeni muno ri taru gwitu ri ndungimahura gwitu tutihuraga wali raizi ni munegeni muno ri behavior okumremediate atia mwana ucio ukamuheka responsibility ona gone ga kuhinga murango attention ni kuria yes ona gone kuhinga murango arimikaga cio mwalimu hari uguo agiuka niwe kuhingura na kuhinga kuguo na ihinda ria kunegena ri ndari tondu ri atiriri he mwalimu riri kiari nigetha ngamuhingurire murango hari ucio ni undu munene muno you know ni twatigire mijarie cia tene ati uhure mwana angawiki ati apana we correct with a lot of love na tigukuma muthikiriria wakwa mwende tafadhali rimwe ginya njigua tangurugamia ngari bara wona mamutumia komire kana mani ona kena condition kai tutire cirio ndu mwe na kana kau muthikiriria wakwa mwende mwana ucio na condition ethi yake muno mwana ucio riu nenie nguikuruka thi ginya the mwana uriku githuri gitiguteithia aca ni gute tugute
haya ciuria nĩ nyingĩ na ndĩrathira mbere kwĩraga ũguo nĩgetha tuhutĩtie tũkũruta kũu mũndũ gũtũciko the life coach niĩ mũkũnduta rĩrĩ mũkũnduta Facebook Shikuruth kũrĩa TikTok Shiko the life coach namba yakwa ya thimũ 0721 69 35 32 mĩcokerere rĩngĩ kahora 0721 69 35 32 na namba ĩyo no ya mũndũ ũrĩa ũrenda gũteithio peke yake unanie ndikoe now and a light note thank you rĩrĩ autism kana mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno tutiramonaga na hau kabere nĩguo hihi ni lifestyle itu twita ni mabia no problem ni lifestyle itu twita aciari kana mutumia ndonaga taru hau kabere ri ndi kuhuthira cigo iriko ni thia megithi muno na ni rona nginya mundu ni muritu no muzinga arau harurukia he atumia tene ndonaga aciari magikira nguo cietagwo free dress nguo free uria mutumia akiri muritu thaici marekira nguo manyitete I don't know ni mirire ka lifestyle ka ngi kiratuma autism ingireo ndireciria atiriri ndigiuga as per se ni lifestyle tondu gutikire na verifiable research ironanitie ni lifestyle but again ogora trend area ikuo ya ciana cina autism especially after covid ni nyingi muno na ni ndita mundu thomeire maundu maya ma disability mama wa theri ngaigwa ngihutio muno ngorete muiritu akuite ihuri kanua nena mzinga metha iguru nena shisha and you know mwana afidaga kirio raria na mwana afidaga through the umbilical cord ruri agikoro Gordon ni mzinga aranywa ri wa JD ri mwana ucio ni anywa wega no kuria ni muthikiriria ndirenda muthikiriria unjire toto kona thaici gwe wikarite thi na kenda nena njohi metha iguru na thigara na bra rekei tucokie rui mukaro tarua mami aitu mohanda ni mamenyaga irio iria mariaga na tiga mohanda ona maciara magituongithia ni mamenyaga irio iria mararia nigetha iria riki atia unlike nowadays mundu ndarenda iria rikuruke nigetha nyondo itikanenehe kugo mwana ucio ri nginya haria mangionanire na mamu ao gakiongage kamingine haha makaraniria ri ndari na fast touch tondu athiko ici ona ndarenda kuongithia arenda gukama mwana tigwa kiheo ni house girl rekei tucokie rui mukaro tafadhali kiri oraria nikio mwana araria ona nani twathomete nidi makaria uiruto gwekate aba muthikiriria you know I'm really feeling bad fio mani uramenya ati njohi oranywa iyo ona Gordon niguo icio Gordon icio muranywa kamurati na kamurati kau muranywa do you imagine through the umbilical cord kana ne karanywa kamurati ndurigia kana kana na kena tabia cia murefi no kuria ndigacokerio na gathigara ta imagine na kajaba nikorahe mwana nikora fidimwa riria wohanda ma kairitu gakwa etikira tu niwetikira gutuika andi na kairitu ke ha karatheka tokoni karaigwa ra turaiga riria wohanda ri ugetikira riu ni waingira kirathi kia kirathi kingi ni undu akamuraika kagura turerera ndama tondu tigakuri turerere wega warikia gukarera na karikia kuo ngari riu cokerera njohi ciaku cokera thigara ciaku cokera maundu macio maku because retiria autism ira haiba nayo it is worrying nayo ri ria mitugo tha ici ri urakora pack and chill muiritu mwana tokora rathithie ta hwaini mama na ikarite thia kinywa na ithe wa mwana mena ake hau na niwe uramugurira ta una inyuĩ tafadhali mutamaka ni mugucenjia because a child feeds through the umbilical diraiga ni vera cause autism no ndenda ukuria tiriri mwana ucio waturo anyuite njohi ndari we uranywa njohi igakuria mwana ucio ndani kiareka no kuria utuguganda thank you akariro no akigwa ndeta mukwande naguo mizinga ngitugugia wakwa tugugia mwana enda ndeimete Netuva wa mathako
Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiru. Anyarari cia bũrũri gabira kamagũrũ Harambee Starlets cegera thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ũyũ marĩ kĩharo kũgeria kũinĩkĩrĩria mbĩtĩka cia mabũrũri mana na ngoga ya rũthuku rĩrĩa megũcemania na timu ya bũrũri wa Lesotho. Starlets weekend thiru matoririo nĩ Zambia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty ĩna kwa ũmwe arĩ thutha wa mbĩtĩka kũinĩkĩrĩra bao ĩmwe kwa ĩmwe rungu rwa ndagĩka cia referee. For us, we do not believe that there are underdogs. We respect all our opponents. We shall play as we've prepared. So the same way we faced Zambia, it's the same way we're going to face Lesotho. The mood in the camp is as good as it was when we came. So the girls are geared up. It is good that the team also understands, the players also understand that we are here to assess where we are, and we are not. We really respect all our opponents. We are not. Mwana Halima Adam ni captain wa timu ino akiuga mayo mao mari iguru gutigirira ni makenia a Kenya agushuni no yao ya muthia. I don't want to say much about Lesotho. It's a good team, and yes, we'll have to win. It's a must win for us, and it's a must win for them too, because they lose the other match against Zimbabwe, and also as we lose against Zambia. Gushini ici nĩ irarehete hamwe mabũrũri ma Zambia, Kenya, Lesotho na Zimbabwe. Nĩ ũteithio mũnene kũrĩ airĩtu aya a Belding Odemba mbere ya mbĩtĩka cia WAFCON mwaka ũyũ wa 2026 irĩ gũkorwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Ja wa bũrũri muthaki Lionel Messi na ũrĩa nĩwe ũthakĩte mbĩtĩka nyingĩ ngaragano-inĩ cia World Cup thĩinĩ wa thĩ rĩu nĩ ekũhũthĩka mbĩtĩka-inĩ ya Argentina na Iceland ya kĩũrata arĩ mbere wa mbĩtĩka cia World Cup ciambĩkĩtwo. Messi na ũrĩa wahotanire ngerenwa ya Golden Ball World Cup ya 2022 mwena wa Qatar agĩire nguraro ya kũgũrũ ligi-inĩ ya Major League bũrũri-inĩ wa USA. Rĩu coach Scaloni akiuga ndaramenya wega ekũmũthakithia ndagĩka-inĩ cigana ngucanio-inĩ ĩno yao ya rũcinĩ mũthenya wa rũciũ. Argentina na arĩa nĩo ateteria gĩkombe kĩa World Cup makambĩka ngaragano ici tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa J magĩcemania na timu ya bũrũri wa Algeria. Rĩu tũnyitanĩre na Moses Gige faida tupu akuma Thika atũtambũrũkĩrie cia gĩkundi kĩa G kĩrĩa gĩkuĩte timu cia Belgium, Misri, the Pharaohs, Iran, Orodumwe na timu ya bũrũri wa New Zealand. Thĩinĩ wa Group G, bũrũri ũrĩa waneka wega mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup nĩ bũrũri wa Belgium ũrĩa wanarĩkia ũrĩ namba 3 thĩinĩ wa World Cup ya mwaka wa 2018. Bũrũri wa Egypt, Iran na New Zealand mothe gũtirĩ bũrũri ũrĩ wakĩra thĩinĩ wa group stages. Mbĩtĩka ici cigathakĩrwo thĩinĩ wa iharo citiganĩte. Bũrũri wa Belgium ũgĩcemania na bũrũri wa Egypt thĩinĩ wa kĩharo kĩa Lumen Field kũrĩa mwena wa Seattle, Washington, USA. Iran na New Zealand nao macemanie thĩinĩ wa kĩharo gĩa Sophie Stadium kĩrĩa gĩkũrĩa mwena wa California, USA. Thĩinĩ wa ngucanio ya kerĩ, New Zealand magacemania na bũrũri wa Misri kĩharo-inĩ kĩa BC Place kũrĩa mwena wa British Columbia, Canada. Gũkũ nayo Iran ĩcemanie na bũrũri wa Egypt mwena wa Lumen Field o kũrĩa Washington, USA. New Zealand mahinge na bũrũri wa Belgium kĩharo-inĩ o gĩkĩ kĩa BC Place, British Columbia, Canada. Mabũrũri maya mana mena athaki a kwĩhokwo, na tũkĩambĩrĩria na bũrũri wa Belgium wĩna athaki ta Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku, Thibaut Courtois hamwe na Jeremy Doku, Orodumwe na Leandro Trossard wa Arsenal. Egypt mena Mohamed Salah, Omar Mamouche na Mohamed El Shenawi. Gũkũ bũrũri wa Iran ũkĩhoka athaki Mehdi Taremi, New Zealand ĩkĩhoka Chris Wood ũrĩa wanathaka thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha. Bũrũri wa Belgium ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ kocha Rudi Garcia. Egypt na ũtongorio nĩ Hassam Hassan. Iran kocha wao nĩ Amir Galenoi. Gũkũ New Zealand magĩtongorio nĩ Darren Bazeli. Asante. Ũguo nĩguo Group G ĩhana. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu.
tugitigana na faida tupu muthaki Michael Lise arafugire bao ithatu niyo hat-trick na guteithĩrĩria timu ya Faraja kwa Bura Northern Ireland na bao ithatu kwa ĩmwe mbĩtĩka-inĩ yao ya mũthia ya gwĩthima hinya mbere ya World Cup mũciĩ-inĩ wa Lille bũrũri-inĩ wa France. Ngerekano cia World Cup irambĩrĩria aramithi ĩno Mexico ĩkĩambũrana na South Africa ngucanio-inĩ ya mbere. Rĩu mwandĩki witũ Wainaina wa Kamukwa agĩtũithĩranĩria cia Group I ĩrĩa ĩkuĩte njamba cia Faraja, Lions of Teranga, Senegal, Iraq, Orodumwe na timu ya bũrũri wa Norway. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup Group I ĩrehete hamwe mabũrũri ma Faraja, Norway, njorua cia Africa, Senegal, oro hamwe na Iraq. Bũrũri wa Faraja arĩguo ngũthi thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ thutha wa kũhotana gĩkombe kĩa World Cup mwaka-inĩ wa 1998 na 2018 na o ũguo kũrekereria namba 2 maita merĩ mwaka-inĩ wa 2006 na 2022 na mwaka ũyũ ĩratongorio nĩ athaki ngũthi Kylian Mbappe wa Real Madrid, Ousmane Dembele wa Paris Saint-Germain PSG na William Saliba wa Arsenal. Naguo bũrũri wa Norway ũcokete thĩinĩ wa mbĩtĩka ici thutha wa mĩaka 28 rita rĩa mũico gĩkinya round of 16 mwaka-inĩ wa 1998. Muthaki wa gatagatĩ wa kĩharo Erling Haaland na Martin Odegaard wa Arsenal magitongoria timu ĩyo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. Nacio njorua cia Africa, Senegal itanyĩtwo kũrirũkia bendera ya gĩtaro gĩkĩ igĩtongorio nĩ athaki Sadio Mane na Nicholas Jackson. Teranga Lions megereire ngumo mwaka wa 2002 thutha wa kũrumia Faraja mbĩtĩka-inĩ cia World Cup na iria makinyire gĩkĩro gĩa quarter finals. Naguo bũrũri wa Iraq ũcokete mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa mĩaka 40 rita rĩa mũico magĩthaka mbĩtĩka-inĩ ici mwaka wa 1986. Mbĩtĩka ya mbere ya Group I igathakwo tarĩki 16 mweri ũyũ, Faraja makĩmenyana na Senegal, gũkũ Iraq magĩthaka na Norway. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ thĩinĩ wa Group I. Njĩta Mwari Michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Asante sana Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru Rungu gũtiga na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hello Kenyans, wale ambao wanapenda kandanda, wale wa mpira. Ligi ya Kenya imeisha, tunashukuru Mungu. Sisi kama Gor Mahia basi tumebeba kombe, tumeenda State House, mambo mengi imefanyika. Inaoma wengine lakini msijali. Watu wa next season inawaoma lakini msijali. Sasa tuna focus kwa World Cup. Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Timu yako ni gani? Mimi niko under Argentina mbaya sana. Argentina, unajua tu mimi hii team na support lazima ibebe kombe. My name is Jao Soja. I'm the Commander-in-Chief of Green Army Gor Mahia 1. I'm a Football Kenya fan number 1. Thank you very much. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Inoro FM. Bas, thank you so much Mugure wa Karuiru Bamba mwana michezo. Noigwa tũrambĩrĩria World Cup aramithi. Aramithi. Na kũhire gĩbarũa gĩa kũmenya nĩ timu ĩrĩkũ ũrarũgama nayo. Egypt. Metagwo the Pharaohs hapo niko chonjo. Uko na wana Pharaoh. Yes. Very nice. Nitakutafutia jazi ya wana Pharaoh. Thank you. Unavaa unawakilisha mwanake Pharaoh. Ni muhimu hiyo. Haya basi. Na mko na discussion safi sana ya autism nĩtũraigua mataro macio nĩ mega tondũ mĩciĩ mĩingĩ kana thina matũra maitũ rĩ aciari nĩ tũrahitha ciana one autism mwana waku ena autism tunamficha mwana rĩu ndeto ti njega nĩkĩo tukĩna Shiko the life coach. Thank you Shiko nĩ kũruta wĩra mwega. Thank you. Nderetio nĩ andonya na hema mũigugu atari ni mara ni mworoka mwena wakwa muno. Ha mzinga. Atia mzinga. Ya waru wacio mahana uguo. Gwikora riu metha-inĩ na maundu ta macio. Riu ngona nĩ tari no tarohora akimwariria no we. Nĩkĩo ndĩmũrehire nĩ ũndũ waku. Nĩ tũkũrorete na ritho rĩngĩ tukona tũndũkũgũra twĩmwe. Ndĩ nyenda. Nĩ mwega wega nĩ kũngetia. Kũgeria gũgĩka atĩ mbere ya indo ici urona haha matu ici rĩ cithondeketwo nĩ ciana ciĩna mawathe. They are so beautiful. Yes. Nĩ tũthakai. Yes. Ona ngonete nyiteka gĩgacida nĩ CWA kana ngiro di. Gaga PCA no tũnemutũri. Korwo kauma na CWA no kwera wa bethi. Order. Yes. Order thondekerwo. Yes. To support ciana.
Asante wega. Asante mahinda mega. Odumwe. Aya basi, thank you. Tutite na mbere oro wega. Thaa ici cihadite wega thake ndaka tukideka ni 44 na gugu jagurite ni sheni yakuwe na mucie ni mutugi no tana tukiri na mundu itagwo Shiko the life coach. Jomo wa Nyathira ni thari ya kere tukihuria ni tuihurie twina ndagika less than 15 minutes yako tukinikiriria na ni jui maundu maingi tutanahutia ni ndu uriku uraigua fiu Jomo tutinahutia na no wende kutako ndĩreciria ũndũ ũrĩa itanahutia na nĩ ndĩrenda kũũtakũ nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa mena macukuru private marathomithia ciana ciena autism ona ndiramahũra na ndirauga nĩ ũru no reke tugerie gukorwo na arimu na tukandika arimu mohigirire na mathomeire uhoro uyu wa ciana cina autism nigetha tugagitiga gutika advantage ya ciaria aya na ngikorwo na wewe regular institution na hau na bado uri na private institution na wina ciana ici tige kureka mwana arihe rimwe wiguaga uru mwana athite magakinya kijisea mwana ni aga chance ya kuyo senior school to hau ni horu araria raizera few indo ciothe below expectation athio kwa assessment ya koneka few na disability and autism no ni aregirie kurorerwo haria kianda na mwana ucio akoretwo agithomera cukuru na few na ikondo thomeire ari ona we ni urona mwana uyu ri ndagitura nyitaga zero indo ciothe no nginya akorwo hena gathi ona tukiroraga mbeca ri let us not do it at the expense of our children reke tu tukaheanaga mataro maria ona korwo ndukuhota mutumeage ku assessment na nigetha place haria kite atia haria haganirire nawe caregiver we urarora mwana wina autism kana we watigirwo ni muthuri agikwira kwanyu guticiaragwo kana we muthuri watigirwo mwana ukirwo kwa guticiaragwo watheti kwiremwo na mwana ucio ni muraika kura gwitu tumetaga angels ndui kiria giatumire ahetukio mucio ucio no cio akiheanwo gwaku no ginya hakorwo hena gitumi kiria giatumire mwana ucio aheanwo mwana ucio aheanwo gwaku riria waigua torathie kuhwererekera muno ukeraga mwathani he gitumi kiria giatumire uhe mwana uriku uhe mwana uyu guku na wewe ni mwana wina wathe na nduitikirite kumutwara cukuru it is how you makona no woho tondu mwana wothe na right ya guthoma kana ni arathi kana ndarathi kana araria kana ndararia mwana wothe na right ya guthoma na wewe hau utare na mwana wina mawathe no itura ria nyure na mwana wina mawathe no turaga umugiragia guciarana ciana ciaku umera nona kana kau kuria ke haro ndigacoke gukuona nako nona mwana ucio ratunyaga indo ciene ndigacoke kuona nake tafadhali reke itutige kurimbu ciana ciene uguo tige kureka mwana waku amenya ati mwana uri ungena niguo tona twendanite ithu ciari ni ithu twehagia tondu ginya kanitha kana ginya mohikini uiguaga andu maiga atunitie mwana uyu wake ndamuragia mwana uyu wake atunitio ati ndagitengera haria mbere muhunjia kihunjia shwari kai wakurega guthi gutengera hau niki uri agatengera tondu hena kaundu mwana uri enako na uri ungiatare nako we embrace them we are in the same society mwana ucio wina wathe ucio wina autism ri ni ari ukahikio ni kairitu karia gaku kana kairitu gaku kahikio ni mwanake wina autism tondu autism ri kwa very smart ona ndungimenya eguthoma thi university no he haidi uri onaga but aguthie wega ni ukamwira mute it is a high time we embrace na gikorwo wina neighbor hau wina mwana utaratwara cukuru mwire tu ni waigwa inoro-ini ona iko ndo ikurie gutwara mwire tu orie oria uma inoro amurie kuria gutwara mwana kana mwire tu athie ni level 5 ama level 4 hospital assessero mwana nigetha atumwo kuia officer CSO ari SN special needs education nigetha ma refer mwana wake cukuru irafatie guthie nawe okuite ngoro urona ta watwarire mwana dari achieve any single milestone gweterera ti kuinaina na wetereri-ini ri riri ureterera ri reke turore uria ture behave tugieterera tondu ni tugwikora ni turwarire tondu ni ugwikora atiriri ni ukompeire waku no uyu matorire muthenya umwe cukuru no uyu ona korwo ni special tiga gukompea mwana tondu uria achieve milestone yake ri tiguo nawe ura achieve na tutihanaine we cannot be equal tiga gukompea mwana ucio waku nongi na handu hangi aciari turehia mana ni ndagukania muthikiriria ni ugaciara kana kangi gagakorwo uyu wina autism kana uyu wina wathe ukambie kumwira atiriri sasa una brother kwa nakura mbele yako sasa una brother kwa amejua kuongea sasa ona woi mai you know that turekera mono mental torture tondu tiwe ungenda kana gaciarwo goke gatengere gathie kamutige tiwe ungenda kana taroyo ginye mibango gugukira
tamakane tureheria ciana icio na tugatuma nginya ciemene cienyarare nginya undu cingihotire gwika ri cikaremwo ni gwika why tondu tutindire tukimakoha tukimakompare na undu ungi ngugukania muciari ma ugithie handu bata ndugacoke gutiga mwana ucio waku amwe nginya kanitha matiukaga nao ni ndiguka nake ni eguthumbura ni arandanga ungi nginya inuka hwaini ndarenda mwana ucio gukuhiririe tafadhali from today change manawire ngai akwohere tondu mwana ucio ma tamakanda karutwo hau ari okiathia atuike wocio ngi tamakane waku ne kurimeini waku so it is the high time itikira na uikire condition ino igira thino ya autism wambie gutwarana no otherwise ni ukurwara yes aya nigukinyaga riri uga autism mundu eka maundu no ta mundu tori ungi ne kinyagira kuonia ni athoma ni agia na mucio wake mundu na autism ni kuga ati ona ciana ciake ni kagia autism to ginya to muhaka ati tondu wina autism ukona mwana waku ni akagia autism tondu na no ni ukoragwo na nduri na autism no kagia na mwana wina ki na mwana wina autism to muhaka na muciari ungi ndirenda kwariria haha muthikiriria wakwa mwende nyonete aciari ingi ona ndirite na aciari ingi ni njugire haha am still a counselor by profession ni thia makanitha-ini kwariria andu ni thia mathukuru forum nyingi kwariria andu ni njira mundu ati ndugetigire kugia mwana ati tondu ni uretigira ati tondu kambere ni kagire autism ati uretigira gakeri ukona mundu agire mwana omwe tu ati ni madretigire ndona ati gia kangi kena autism no go get another one you will thank me later ngai bere yes haya nganga wajire kona cianda thaa 10 ni eguka mohoro-ini maitu ithare kihanda right ikihanda thaa 10 hwaini uyu ni ukuigwa ati na mikawa ya gendiko ria kaunti ya Narok Kafine gutetia waki wa giceceni gia kuramata arwaru a Ebola kuma bururi-ini wa Amerika guku bururi-ini mutumia umwe kuragwo na njira unyamu mwena wa Kiseria ni kuria Kajiado Kafine na arutani na thare kaunti ya Murang'a guthagania mururungano ja ya wabici ya gavana ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira igwithirana wega riu ni togomane thutha wa ndagika 9 ciukite macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa haya basi tuna dakika itigarite dakika oro cigana ona nigetha tukotukinike mundu anjira jomo cokira namba ya Shiko the life coach 21 693532 haya cokira kahora Shiko 07 21 69 35 32 na gicokeraga namba we wona mwana waku fiu na njokero ria ngugite mbere to ndenda bukurire haha wega kwanza rika riri ria Gen Z tondu ni urona kana ukaiga atiriri ndona tari autism ndona tatario nigetha utwitwo niyo kana tio ri twara assessment na wambe kwanza twambe tumehererie TV turamanegera mwarimu moru muno tumehererie thimu you see tumehererie tumaindo tutu twa masukari yes nigetha turere mwana mwega asante wega yes uyu wina bandage wina bandage mutweri niyo ti bandage ni kiremba ndakura na maundu kwana ndia cikwagirite muno karwimbo ni ndaigua mututwarithitie wega muno niguo na ngadarikana kuraihu muno tondu riu makuhura riu ndari mwarimu onani na ni ndiari trained as a special education niguo hindi yo ndacokire guthoma thutha-ini na ti uguo ati muno ti specialize ni as unit thomeire kiria Harvard University kathoma kiria kathoma education na ni nyuma na kiuria kimwe niguo diu tungima categorize hana ni nyonaga tari ndonaga tari a special need hari ciana ingi ioverdo agodu ako ni gukena ri twana twa tugitheka kau karathekaga karugarugaga kahura higa kahurithia maguru acio utwire tuma classify ha tondu rimwe ni marema gu controlika ari angi magitheka 30 seconds ri ugakoraga theka lesson ngima gagaikara handu hakandike gakaririka na kajuku mwalimu agukira kitega gakura higa hari acio number 2 hari angi mako mahana-ine Down syndrome acio nao mathomithagio mari kuhana natia ukona kana kamwe ugakona Nairobi ukona kangi nitaga sister kana ka brother kena nyuki kangi kariku na tutiaragia muno taka mode no ri
tiga ta acio riu acio mahanaine othe ona no wici othe kana uri wa mo kaingi makao mari atungu makayuguo magakona uthio mwarie mahanaine othe thi ngima ona uthio Uganda mari mahana uguo acio nao ri tukuma classify hari angi metagwo gifted and talented na nituremagwo ni kumahando muno niguo kana ugithomithia first step ya mathematics ni 1+1 2+2 up to 4 wakinyia 4 wagaire guthie 2 step arithmetic nigetha uthire with carrying riu gakokonagia 1+1 kanyita ri ukoraga gekite ithabu 878 plus 925 na gakagia ni gatengerire ugagakora 4 na ni kana ka 1 uragakora 4 gakionia turia tungi athabu na ni twa 4 way much ahead ni ndae na kana kamwe na ciana icio kaingire ni ikoragwo iri very much challenged ikaga kuiganira thukuru citu how do we handle them nyambiririe na kiu kia nyambiririe na kire ugire atiriri tigia ciana ire ikoragwo iratheka muno ni overduaga maundu anjugire atiriri haha ngiambiriria tutingema classify tutathiete gwikirwa assessment mwarimu ndikirathi ndaria raizi mwana uyu ni are behave uguo ri ngamuneana ngamurifa assessment ngaigane ngate muciari wake ngamwira mwana uyu ndirenda uthie odwarire kuna level 4 kana Kenya Institute of Special Education eco assessment nigetha menya atiriri kana mwana uyu uri ena emotional and behavioral disorder kana mwana uyu uri ena intellectual disability niwe ratumeke ate overdo tono wakoro ginyara overdo ugu na ndari handu because sometimes ni ire mwe no theke ginya ure kugo ona weri ona we cikoite haya ewe ngiri acie ngiwiga mahanaine ri na ori it is a category on its own itago down syndrome meta was the down syndrome a category on its own no muthi tukwara your autism down syndrome is also a category on its own a category on its own acia ngina ori waiga metago gifted and talented nacio ni ciana iria irahera muno tondu mwarimu ena mwana GT tumetaga GT gifted and talented mwarimu onaga mwana uyu ri tarage kumuhuhia nona aronaga atiriri taronia mwarimu tatoi tondu nake mwarimu ndare na knowledge ya special agithomithia ngari productive system ri uyu arikirie tene ona narigwo niki mwarimu arauga one maundu-ini make ni areka maundu make na ningio tukoragwo na program na ni ireruta wira wega guku gwitu accelerated programs mwana uyu angikorwo ni arahota gwika mathabu ma 3 e1 ri niki areka wanu program te no igire guku Kenya muno because such muno you are only supposed to teach 9 planets ni wathomithia Mercury Venus ukaigua kana kala thuka haria thutha teacher you see Mercury has 9 moons and it takes 500 million years to go around the clear it is 536 kilometers from Mercury to ukaigua mwana ucio na mundu uri university ri information niyo no akorwa atari ukarigwa mwana uko gwika atari mwalimu kigeranio gigoka na be mwene ko gatongoretie turendwo max 500 kena 436 na baigiriri okete na 250 na nikio twarega kwimenyerera ri turama lose nikio turama lose on the way turama lose tondu riri ni agire kuelewa no wekaga atia wona mundu tara kuhe attention ri wabagia that positive energy amitwaraga mwena no gwe muge maundu-ini maya athiaga kohigirira maundu-ini mangi ukamwetha ukamwaga sorry to say aigiona ne makuaga tene arafu matakinyitie miaka 30 ni tuga ni genius gifted and talented metago GT gifted and talented ni wacio ukoraga football is good volleyball ni mwega ihenya ni aratengera kirathi ni utongoririe most of them guko Africa ri matimekaga muno in life so turehere ikiria icio lazima hizo nazo CB ni jeganera rora maundu macio muno sana the system ile twina haha by the way muthikiriria wakwa mwende uguo karwimbo araiga ri iturorete muno nginya ciana icio cina mawathe tondu tene nginya mwana arathiaga uguo karigwo kumutwara ku but right now we have got transition system tene mwana araturaga thukuru taru thukuru kurende kwina ciana cia 27 nimena nginya nderu 27 28 yes na ni otwacokeriragia maita 10 yes ugakoraga atiriri
ciana ithathatũ cia nyina ũmwe rĩ ci kĩrathi kĩmwe nĩ cikinyanĩrire tondũ karĩa kanini no mũno rĩu nĩ mwakinyanĩra inyuothe mwathoma kĩrathi kĩmwe ũyũ wa mbere akarega wa kerĩ akahika arĩ 7 tondũ tũtiarĩ na rĩrĩ tũtiarĩ na ũgĩ tũtiarĩ na ũgĩ no thaa ici rĩ you know people perish because of lack of knowledge na nĩkĩo nyũmba ici cia mohoro iratũkenia tondũ rĩrĩ nĩ iratũma andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro atiriri kuga mwana ũyũ acokerire akahike naini magathomaga na mũthuri wake thank you mũno Ciku nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno wiki-inĩ ĩngĩ nĩtũgũgwetha mũno ũke twarĩrie ũhoro wa mental health andũ mena gathĩna ka meciria gũkũ matongoretio nĩ karwĩmbo ona mũthekere nĩ ũrakuonia karĩmbo koja aca nĩ andũ ndaririkana karĩmbo stage ya denial mũndũ ya acceptance gũkũ no Gordon ani ndaririkana rĩrĩ kĩagĩra mũgĩkũnjo nikanda ya riũire 4 igitira kanaga guy went bye